Karibu mwiroreri wa channel ino itu. Nigatho nyingi nigukorwo ukionera video shito. Oha mwena go subscribe. Reu ado aige ni matigetuo mathameti ya tunua. Na kuwaga wakuga. Thutha wa senator Kare Nyamû gutuika ni achoka nituo na Zamindu Muchoki. Na Edday Nderitû mutumia wa buri wa Zamindu. Agakorwo akinoga kung'ang'anira muthuri wake. Na kuga shaigana ni shaigana. Haria akorirwo agikinya mwisho. Na gukorwo akiandikira Zamindu note ya breakup. Kare Nyamû uria ni baby mama wa Zamindu. Oeta kanya kau na gukorwo ona agitangatha. Atenia kurwira Zamindu. Ona kuona ado ni makoretwo makimuikia ciugo nditu. Na kumwira ati. Ruo ruria aragereria mutumia wa Zamindu. Ihinda riake ria kuriha ni rigakinya. Kare Nyamû augite ati. Wenda ramaka ni aria maratinda makimwira ati. Ni akariha maithori ma Edday Nderitû. Na amacokeirie othe na kumera ati we ndari na bata tu na muthuri augete ati uzuri for me a man is not everything ati unishtue na kupea upuzi. Karen akiuga ati acio maramwira ni akariha maithori ma Edday Nderitû ucio ni upuzi. Karen Nyamû nionekete gukorwo akibuli kana guthirikia Edday Nderitû na kumuonia niwe kuga kwa ihinda riri. Karen ekete undu atari eka ringi. Athiete Nendainî ciake ciokinyaniria haria ekirite video yake ya liba ya kana gake karia karakinyia wania karia akorirwo agitua ritwa ria nyina wa Zamindu. Na kuma hinde ria kwagire na ngui cia muci wa Zamindu Karen akoretwo akirite na ino niyo post yake ya mbere gukorwo agipost haria haroneka ati she celebrating gukorwo ari na Zamindu na gukorwo akionania wendo wa Zamindu. Ado matigetwo mamakete na meroreire tu o metereire mone uria guguthie na mbere na twetereire o uguo gucokeria ngatho ni gukorwo ukionera video shitu.